asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Geithĩrio ũcio ũngĩ ũmwĩre karibu tena. Karibu tena. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũcokia ngatho, rũgama oro ũguo ndũkambe gũikara thĩ. Mũthenya wa gũcokia ngatho. No ũndũ ũmwe tũcokagĩria Ngai ngatho naguo nĩ kũmũgoca. Mwathani arogocwo. He rwĩmbo rwainwo haha nĩ praise team, nĩ ndaigua ndarathimwo mũno na nĩruo ngũhoya tu na ndagĩka ĩmwe tũrũine. Nguonaga makĩinia ũguo ndĩrona o tũkĩinia ciongo na kũgũrũ. Umwema, umwema. Hebu tupatie huo wimbo nawe ugoce Mwathani. Haleluya. Nitakwambia sababu gani wewe unafaa kusifu Bwana na kusokia ngatho na kigoco. Mwathani arogocwo. Praise the name of Jesus. Hebu tupewe hiyo wimbo na wewe upate nafasi ufanye hivi fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo. Tupatie huo wimbo. Mwema Yesu mwema. Mwema Yesu mwema. Mwema say mwema. Mwema Yesu mwema. Umwema, everybody say umwema. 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 Waweza say waweza, waweza Yesu waweza. Waweza, waweza, waweza Yesu waweza. Waweza, waweza, waweza Yesu waweza. Oh waweza, everybody say waweza. Waweza, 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 mambo yote waweza, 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 mwamba Yesu mwamba say mwamba, mwamba Yesu mwamba. Mwamba, mwamba, mwamba Yesu mwamba. Oh umwamba, everybody say umwamba. Umwamba, tupige makofi. Makofi, makofi, makofi. Kitamba yako tupeperushe Bwana. Mwamba, umwamba, umwamba, umwamba. Everybody, umwamba. Waweza, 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 waweza. Makofi kwa Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Gĩtũmi kĩmwe gĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Jesũ atwĩkagĩra. Haleluya. Na ũndũ ũmwe wa gũcokia ngatho nĩ kũgoca. Amen. Oh, nimesahau jina. Mimi naitwa Chitao Mũmbi wa Karanja na Jesũ nĩ Mwathani. Nimete Kĩrũgũya Town Church thĩinĩ wa Kĩrũgũya Parish na twoka na mũrata wakwa Beatrice haha tũthoma nake kanitha. Na tũrĩ arathime Jesũ nĩ mwega. Nĩ ndũmirwo na ngeithi nĩ family yakwa. Nĩ mwaciamũkĩra?
na nitugikenete ni tondu mwathani ni atuhinguriire kanya gaguka gucia kiugo kia Ngai gia horo wa gucokia ngatho na gitumi kinene gia gucokeria mwathani witu ngatho. Mahinda maingi ni turaraga miturire-ini itu tukarigwo ni kigi gutuma tugoce mwathani, ni kigi gutuma nie nyine rwimbo rwa kugoca mwathani. Ndenda turore mundu umwe wetagwo Paul na Sila thiini wa buku ya Acts chapter 14. Acts chapter 14. Paul na Sila riria mahunjirie ni kwari na kairetu kari possessed, kairetu kari ka shows a divine ari ni ta kamuraguri actually. Kwoguo ni kahotaga kwira andu maundu mao no ria wakahuthagira ni athukumaga kuhitukira kairetu gaka. Acts chapter 16, let me confirm. Chapter 16 rugano ruu rwi hau uguo. Na kwoguo kairetu gaka ni kahuthagirwo ni uria waka possessete kana mweneko nigetha karehage mbeca. No mathie itura riu ri mahunjia roho ucio muru wari thiini wa kairetu kau ukiuma na eneko tondu ni monire hathara mauire ehe andu aya no nginya manyitwo na makinyitwo mena Silas. Ni mahurirwo iboko nyingi na makihurwo na magitwarwo njera utuku ucio. Na kirikaniro kiugaga ati mahingiirwo njera makioho maguru mao na ndungu nigetha matikahote kura utuku ucio. But the Bible says Paul na Sila utuku ucio thiini wa thina wao ni kugoca magocire mwathani. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ni kugoca magocire mwathani thiini wa gukorwo me njera ona matire na kirigiriro ati rucio ni makauma. And thiini wa kugoca Ngai kana thiini wa kwambararia Jehova na rwimbo minyororo ni gituangika yatuangikire gukigia na githingithia gikiohora andu aya na makiohoro. Ndenda gukwira atirire muthenya wa umuthi thiini wa gucokia ngatho, thiini wa kuruta ngatho icio no horo wa kugoca mwathani kuri minyororo ari o nginya ingigwa muthenya wa umuthi, kuri njera ari o nginya we ungiohorwo muthenya wa umuthi ni undu wa kugoca Jehova na rwimbo ugicokagia ngatho. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu nakwambia sifu Bwana, exalt the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Tondu thiini wa kugoca mwathani kuri maundu ari o nginya magwe, kuri mirimo ekuigwa rwimbo ari o nginya inamirire thiini wa ritwa ria Jesu. We situations twinacio miturire-ini ciaigwa rwimbo na kigoco kia Jehova tukiambararia rwimbo hari mwathani, maundu macio no nginya mangeinamirira because they have no choice. Bwana asifiwe sana than to bow thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kwoguo kugoca kuri na bata. Uhoro wa kugoca kana thanksgiving ni attitude kana ngoro ya gucokeria Ngai ngatho, kuruta igongona ria gucokia ngatho ari njira ya guthathaia mwathani. It's a sacrifice, it's an act of worship. Jetekeria tu jari imwe na githungu ni gucoka ngaria na gikuyu njugi ati it's an act of worship. Thiini wa gucokia ngatho ni guthathaia tuthathaia Ngai na indo citu na ngoro citu tukera mwathani wewe Ngai we ni wagiriire mwathani njitikira nie ndiri igongona ria mbere ria gucokia ngatho ona witikira indo ciakwa iria ngurehe mbere-ini yaku. Mwathani arogocwo. Thiini wa buku ya Genesis ni tuthomaga chapter 4 tuthomaga uhoro wa Cain na Abel aria mathire kuruta magongona mbere ya Ngai. No kuri igongona rimwe Jehova Ngai aregire. Igongona riau ni riau riaregirwo ekire atia? Ciarikasirika sana na kirwo we Kaini we wimenyenere muno tondu mehia ni maracuthiriria hau murango-ini waku na waga gwicunga muno ri ni megukuhota. Kaini anga ndagithikiriirie mugambo ucio erirwo no ni agiire na ngoro ya kuigua uru tondu Abel igongona ria keri ria rutire ria gucokeria Ngai ngatho ria guthie mbere ya Ngai ni ria giire na horo wa gwitikirwo ni Jehova na akiriamukira na mutarariko ucio gikinyira Ngai na Ngai akirekereria kirathimo iguru ria Abel. Ndenda kuuga atia riria tugucokia ngatho tuticokagia ngatho ni tondu ni twirirwo kana muthenya ni watuirwo ni kanitha na tukiheo thiini wa kanitha citu ciothe tukirwo tucokie ngatho. Ti watho wa kanitha no ni ngoro yaku we ya beta ukwati gucokia ngatho ni igongona riagiriire gwitikirika mbere ya Ngai. To kuruta na gutwara to kwirehe haha mbere he mwathani no irarutia kuma ngoro-ini citu, attitude citu uratu atia ndaruta niki? Ndaruta ni tondu ndina nyingi, ndaruta ni tondu ndina nyini, ndaruta ni tondu ndire. You know
maundu macio mothe, that attitude niyo mwathani aroraga, na niyo arorire thiini wa Abel. Arora kwenyihia kwa Abel agoka mbere yake, uria aruta na ariruta igongona riu endete na ngoro yake nyihite, mwathani agikenio niyo. Na ukoro ya Kaini athire akaigira mwathani ni ndakirehe, ni uraugire ndehe, nicio icio kioe. And the Lord ignored him. Ngai ndatindanĩire na igongona ria Kaini, ni ariregire. Igongona ria Abel ni rietikirikire mbere ya Ngai. Ritu no ritikirike muthenya wa umuthi, tugioka mbere-ini ya Ngai. Is our attitude right with God? Tugioka mbere-ini ya Ngai tukumwira mwathani, ndiratara mawiko maku Ngai, ngatara ciiko ciaku muturire-ini wakwa, ni ndanyiha ni ndauga ni wega, ona korwo ndire na giki kana kiria kingi, ndi na gitumi gia kuga ni wega. Bwana asifiwe sana. Simwambie mwenzako una sababu ya kusema asante. Uko na sababu nyingi sana, na nicio turenda kurora atiriri. Ukorauga ujora njira njokie ngatho, ndiracokagia ngatho atia? Okay, ni ngukiuga, but atia ni ngatho iriku ici mwathani egwitikira? Gucokia ngatho niki? Hari na itumi nyingi muno cia gucokia ngatho. Wa mbere ni twarora horo wa Acts chapter 16, ati Paulo na Sila riria magocire mwathani no ndu wa gucokia ngatho, even in the worst situations, iria tuohirwo ni tondu ni wahonia mundu na ni weka wega, ugika andu angi wega, ukimarathima ukimateithia, magucokeirie ngatho atia? Ugire asanti apunda ni mateke, ni tugacemania ringi, ni makangora tu, we ukimaiga hau marekie nigetha ngatho wira waku witikirike ni mwathani. That attitude is important. Ya gucokia ngatho kwira mwathani, onokorwo ni manjikire uru, onokorwo ndekire wega nao makiwamukira na uru, makiona ta itagiriire gwika 1 2 3, mwathani ndahoya woe ngatho ciakwa. Goca mwathani, nduga complain, cokia ngatho. Mwathani arogocwo. Gitumi gia keri ni ati thiini wa gucokia ngatho ni gukoragwo na divine increase, ni kuri kuongerereka thiini wa kaundu kanini kau uracokeria Ngai ngatho ri. Hari mutungatiri umwe watwirire atiriri, ni wega tugacokagia ngatho ona mwana kinya birthday ya mwaka umwe. Tumenyerete gucokia ngatho ringi birthday, aca ona birthday iticokagirio ngatho. Tucokagia ngatho niki? Graduation, na ti graduation ya wanu preschool guthie wanu. Tucokagia mundu arikia university, tugacokia college. Ama hivyo si ndio mmezoea zote? Mimi zile nimeona ni zile wanashukuru kwa sababu ya hizo kubwa. But mutungatiri ucio ni atwirire atiriri, wahota gugeterera kiundu kiu kinene na kio giikare kingigoka, cokagia ngatho nginya ni tutu tunini. Mwana ni akinyia birthday mwe, nducokie ngatho ya mwaka umwe. Mwana ni arikia kirathi giki ni athie tamu iwe ngi ni athie the next class, nducokerie Ngai ngatho ni tondu wa mawiko make. Wacha kungojea yale makubwa sana, yanaweza chukua muda, kwa sababu yanachukua muda. Kuna haya madogo ambayo Mungu anaendelea kututendea kila siku. Bwana asifiwe sana. Tucokagia ngatho ni tondu tu tunini na tunene. Thiini wa buku ya Luke chapter 17 ni kwari na andu mariho, andu the 10 lepers. The 10 lepers aria mathire hari Jesu makimwira atiriri, ni tukwenda utuhonie. Makirwo sawa, thiei ni mwahona. Na magitikia na witikio wao ugithie na mbere ugikura. Mathiete makiona ni mahona. Na riria monire ni mahona, umwe wao nowe wacokire kwira Ngai ni wega. Akiurio ni Jesu, kai gwathie atia? Acio angi meko, kiuga ona ndiui, ona nie ndiri wa guku ndi mugeni, ni kuhituka nguhitukaga. Jesu amwirire thie, you have been made whole. No wahona, kuhona. Si kuhona ati umuthi rucio ugacoka thibitari. Kuhona, meciria maku ni magie thayo, ngoro yaku ni gie thayo, mwiri waku ni ucokererwo ni ugima wa mwiri ni undu wa giko gia gucokia ngatho. Wale wengine tutiguaga uhoro wao, noko ni mathire, noko maundu mao ni magirire tutiui. No umwe Musamaria ucio wacokire hari Jesu, erirwo thie and be whole. Thio hone no hone view. Kuri maundu miturire-ini itu magirirwo kuhona and kuhona totally. And the key to that healing is thanksgiving. Amen. Bwana asifiwe sana. Nimurauga amen. Hallelujah. Amen. Amen. Gucokia ngatho ni savi. Ni savi. Mahinda maria maige we spend a lot of time on thiini wa mahoya. Ukihoya ucokagia ngatho raini igire 1 2 1 2 igire. Na mabatani maya mwathani kimathikiririe ugakirehe
maku mothe magwaku mucie maciana mavururi makanitha ikae tutangioya ihinda o tariu gucokia ngatho kwira mwathani ni wega ni ndakuhoire kiambiriria kia mwaka ciana ici cingire cukuru no kindeithia ukimahe fees mwathani ni ndagucokeria ngatho uramahumba nguo uramahe gia kuria mwathani ona uyu urarwarite uramuhonia ona uyu uracinditwo muno ni okira ni ambarario mwathani arogocwo. Give thanks, take time to give thanks. Ndukahiuhe gwitia taoya ihinda rinene gucokia ngatho. It is a key to increase. Bwana asifiwe sana. Reke tucenjie mahoya mathie the opposite. Ngatho ikorwo ire nyingi makiria nacio gwitia horo wa gwitia unyihanyihe niki thiini wa gucokia ngatho Ngai okaga akahingia mabataro macio tondu tucokagia ngatho na njira ya gwitikia tukira mwathani ni ndiretikia ati mwathani maundu maya ndakuhoya ni uranjigua ni ndiretikia ati kaundu kare ndirakuhoire biashara yakwa igacire ni ndirahoya wira wa ciana ciakwa ni ndirahoya no mwathani ndirakuhoya ngicokagia ngatho. An attitude of thanksgiving. Koguo turauga atiriri hari na gitumi kinene gia gucokeria Ngai ngatho ona riria tutaraigwa tugucokia ngatho. My friend, utashukuru Mungu kwa mema yote ambayo amekutendea. Kweli na maundu mangithuka ri ni ugucokia ngatho. Tarora rugano rwa Joseph thiini wa Genesis chapter 50 rugano ruu rugiuka guthiririkira riria brothers cia Joseph ciathire mbere na magitambura ati uyu ni Joseph maugire atiriri uyu Joseph ni agutwika uru ni tondu ni twamuhiteirie riu tukumwika ate angiciria kwirihiria tukwiruta haha atia magitumana makiuga atiriri ithe witu ri ni augite atiriri ati ugaturekera ukarekera ciana ciakwa ni tondu ni cia gwikire uru. You know, they made up a story mathondekire karugano nigetha Joseph ndakameke uru. No Joseph no aramaigua makivanga na hau na akiona ngoro ciao ni henjekete na akiumiria mbere ya wakimera ni ndire na uru na nywe. Ndenda kuga atia riria Joseph ari thiini wa Egypt endio ni brother ciake ri athi atwika ngombo ri agitumwo gwa Potiphar akarute wira gwa Potiphar ri na ni wira arutaga na wihokeku ri mwana ucio kana mwanake ucio ni ahotire gwitiria magerio maria mari nyumba-ini ya Potiphar na thiini wa kuregana na mehia nikuo ekorire ari njera athie njera ataura iroto andu aria mari njera makirutwo agitigwo ro njera ari njera nirio acoka kuririkana Farao arota kiroto gukimenyeka ati ni kweli na mutauri wa iroto kuu njera na agioka akirutwo. Tatara mauru macio mothe Joseph wonirio ni brothers yake makimuvangira makimwendia agikio njera agithia githinikira kuu. All things work together for good to those that love the Lord. Na ndio sababu tutasema asante. Bwana asifiwe sana. Ti hindi ciothe maundu makoragwo mari mega riria turacokia ngatho, but maundu macio mari moru ri they were meant for good. Si yote yalikuwa ya kuharibu, si yote yalikuwa ya kukumaliza. Joseph ameriri atiriri inywe ni kunjika mwanjikire oru, but God meant it for good. Ngai niguo avangite nigetha mugoka guku na nimukahonoka tondu riu kwina ngaragu ya miaka 7 muguikara guku gutire kundu muguthie. So it was meant for good. Mambo mengine ambayo sisi wa Kristo tunapitia katika jamii zetu, katika nchi yetu, hata katika kanisa letu, hayo yote si ya kutuharibu, si ya kutumaliza my friend, si ya kukumaliza wewe. Terosio getiwa kukunina ndomwere ogwo timago kunina ndukamwitigire muangalie vizuri mwambie hayo yote hayakuwa ya kukumaliza wewe. It was meant to build your muscles, it was meant to strengthen you. Mami neto nigetha ukagia na hinya ukomiriria andu angi ukamahe testimony mere nie ni ndagereire maundu maya no ni guthondeka mathondekire. Bwana asifiwe sana. Joseph thiini wa maundu maria mothe agereire Egypt kumbe mari mako mathondekera handu ruriri ruothe rwa Egypt na rwa Israel nigetha magoka Egypt magie irio kou na ateithie family yake. Cokia ngatho ona riria maundu matari mega, ona riria maroneka it is hopeless. Give thanks. Hata usitake kujua nini ingine. Kuna pahali katika maisha mambo inafika mwisho, hujui kesho ni nini, hata hujui useme nini. Shukuru Mungu. Hata wacha kulia mbele za Bwana. Machozi mingi haitamguza. By the way, maithori matikahutia Ngai ati ni maithori, but onakoro no urire rira ugicokagia ngatho mwathani ni ndirarira no ndirauga ni wega ni tondu wa maundu maya mothe. Job
wakati mambo yote yaliharibika katika maisha yake, ciana ciake igithira na indo ciake igithira, he bowed before the Lord, and the Bible says that he worshipped God. In all these things, the Bible says Job did not sin against God. Ndehirie Ngai ni tondu wa mathina maria akoreirwo namo. Koguo ndenda gukwira atiriri muthenya wa umuthi, no korwo kigerera maundu maritu, no korwo kigerera ihinda iritu muturire-ini waku, but in all these things ndukahiuhe kwaria, ndukahiuhe guteta mbere ya Ngai, no ambararia mugambo waku na ngoro yaku ihingukire Mwathani umwire ni ndacokia ngatho ni ndo tondu wa maundu maya mahanikite muturire-ini wakwa. Job uriirwo ni ciana ciothe, no tonga waku wothe na kiria kingi giothe ungiciria horo wake. Rithi mundu korwo nĩ thikũ cia mũthĩ ithe to kĩongo kĩngĩrũga, ithe to gũthiĩ ũkĩinaga ũguo andũ mauge hĩ ũcio rĩ ũcio andũ ithe to gũkũrora mangĩkũrora street-inĩ na thoko-inĩ ya Karatina, watakuangalia tu ashindwe ni huyu na yeye, mauge ona nĩ kũhĩtania ũrahĩtanirie Maathani, kũrĩ maũndũ ũrekire matarĩ na njĩra. Hapana, si hayo. Mambo yanaweza kukusukuma kabisa, lakini na kusi kabisa ndukatete mbere ya Ngai. Don't even complain. Raise a song, lift a song. Abararia Mwathani mucokerie ngatho mwire Ngai ni ndagucokeria ngatho ni uria kuhana. Uchumi umekaa namna hii na kushukuru sana. Watoto wamekaa namna hii, Bwana na kushukuru. Hawana kazi, nasema ni asante. Bwana amelala kwa mtaro leo, amelewa kabisa, na shukuru, nasema ni asante. Mutumia ni arorire ni ndacokia ngatho ni maundu mothe mega na moru. It is not meant to destroy you, it is meant to build you. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ti maundu mothe magutunina kanitha, ti maundu mothe magutunina. Even in our nation, haya yote ambayo tunayaona si ya kutumaliza. Hapana, kanisa lisimame, kanisa likuwe na nguvu, kanisa liite Bwana zaidi, nigetha Mwathani onekane thiini wa bururi witu. It's not a time to grumble. Ti hinda ria kunegena, ria kuga ehe ni guthire, ehe kungirathire. More than anything, tucokie ngatho ni maundu mothe. Ona tukipointaga mahitia maria tungiona, let us give thanks zaidi ya yote. Nindenda kuga still another thing, that gucokia ngatho ni kurehaga restoration, divine restoration. Thiini wa gucokia ngatho ni kurehaga restoration. Niguo tuthomaga thiini wa buku ya John chapter 11, tugithoma horo wa Lazarus murata wa Jesu. Akua na Jesu agitumanirwo ni Martha na Mary. Atumanirwo Jesu ndahiuhire guthie. After 4 days already John Lazarus ni akuite na agathikwo, na wari muthenya wa kana riria Jesu akinyaga. Na koguo airetu acio sisters ya Lazarus ma oka akimera o ikoro ni urari kwa murataguo ri ndakirakuire. But the Lord gave thanks, akiuga ehe ona riu ri no egutura muoyo. Now sisters yake mareciria ati ni guturaga atura tene na tene. But Jesus meant it at that time. Ni kuri restoration tondu Jesu onokorwo ni aririre thiini wa verse 35 ni gucokia acokirie ngatho ni tondu Mwathani ni athiega kwigocithia in that dead situation. Na thiini wa gucokia ngatho riria etanire Lazaro ukira no gukira okirire. There is restoration. Kuri maundu makoragwo makuite, kuri maundu monekaga ta makinya muico, but kwa kushukuru yanapata uhai tena. Unapata tu uhai tena. Watoto ringi ciana ni ciuraga ikora mucie, ciana ni ithiaga ciathie mawira igathie, ona ingi ciathie cukuru ndukamona, you will not see them. Wanaenda tu na muciari agatigwo agikas agitana ciugo akiuga. Recently tulienda pahali tulikuwa kwa mission, tugicotemania na mutumia omwe. Mutumia ucio akoretwo nyumba yake ya explode, kwagĩa na explosion thiini wa nyumba yake, na ni ahite othio akahia moko, na hindi yo nyumba yahiaga ri ciana ciarĩ nja ciokite kumucerera ciaumite Nairobi ciarĩ nja. Koguo nyumba ni kurahia no menja matiraigua. Mutumia ucio atwirire ati ni anjitie guciruma. Ng'ania we ni ndakuruma, ni anjitie kuruma ciana ciake tondu matiraigua gitana enja nyumba ni kuhe kurahia riko, na ciana cienja igitheka ikiruta indo iria cireheire nyina, gutire mundu uranyita. Na muthenya ucio tondu Ngai ni ahonirie mutumia ucio, ni ri atuheaga testimony akauga ona ni eriraga muno tondu ni arumite ciana icio muno, ni aciitite ciugo ndito muciari atagirirwo gwita ciana na ni acirumite. No muthenya ucio riri tondu twakiri door to door tukithie tukiaria nake
And she told us she forgave them. Nĩ tondũ nĩ eririre we kwĩrira gwake na akĩruta ciugo icio nditũ. Tiga kũhiũha kwaria ciugo nditũ. Give thanks to God. Tondũ Ngai nĩ arestoaga. Ũcio arumaga ciana na ciĩ hau. We ciana ciathire nĩ ciariganĩirwo ũrĩ hau. No gũciĩta ũciĩtaga ukauga ng'ania we ukamũikia kiugo we ukamũikia kiugo. Na kusihi wache kutoa maneno makali kwa watoto. Don't curse your children, bless your children. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo tiga kuruta ciugo nditũ, because words have power. Ciugo ciĩ hinya. No ugiuga thengio Mwathani nĩ tondũ mwana wakwa nĩ aracoka na nĩ njũĩ kũrĩa arĩ Mwathani nĩ ũkũmwarĩria na nĩ egũcoka. Mũthenya wa mĩthenya mwana ũcio no egũcoka. But the minute you curse them, wamaikĩria ngoma, wamaikia tu thiĩ. Ona kau kanini kamoyo kanini gegũtigarĩte wagĩgate wakĩmũnina kũmũhoria biũ. Wewe mũciari aria kĩrathimo na ũndũ wa gũcokia ngatho ũkĩraga Mwathani nĩ njũĩ ciana ici nĩ inyuire mũno, nĩ njũĩ Mwathani nĩ ũgũcigarũra, niĩ nĩ njũĩ mũthuri nĩ ũramũgarũra, nĩ njũĩ mũtumia nĩ ũramũcenjia, nĩ njũĩ situations are going to change. Ebu Bwana atubadilishe kutoka siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tũrĩ hamwe. Nataka nikienda nikimaliza tuge ati gucokia ngatho, tugucokia ngatho niki? There is mighty deliverance when we give thanks. Ni kuri gukũrwo. There is deliverance when we give thanks. Thĩinĩ wa Psalms 50 rĩrĩa David ehirie Ngai agĩtharia athiĩ mbere ya Ngai erire Mwathani ndakũhoya ũndekere, because you will restore me. Nĩ ekũmũcokania Psalms chapter 50 and verse 14. That the Lord had delivered him from all his troubles. Aririkanire akiririkana mawega ma Mwathani. Onokorwo haha nĩ ehirie chapter 50 arauga atĩrĩrĩ Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa deliverance yaku nene, nĩ ũndũ wa ũhotani waku Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho. Gũcokia ngatho nĩ kũrehaga ũhotani mũnene, nĩ kũrehaga ũhotani mũnene. Jehoshaphat mũthamaki athiĩ kũhũra na mbara, erirwo arĩa mainithagia matongorie mbara ĩyo nĩ mathiĩ mbere, nĩ mambararie Jehova na rwĩmbo, nake Ngai agĩtũma thũ cirũe na ininane cienyewe. Tiga kũnegenaga mũno, tiga kũng'ung'uaga mũno, ndũkanegene, don't complain, don't grumble. Lift a song, inua Bwana kwa shukrani, mwambie ni asante, kwa sababu kwa kushukuru Mungu kuna ushindi ambao Bwana huachilia katika maisha yetu. Haleluya. Mwathani arogocwo. Na nĩrĩ basi tũkĩagĩrĩirwo gũcokia ngatho. Twagĩrĩirwo gũcokia ngatho hĩndĩ ĩrĩkũ? Ndethimo ũguo ndethikĩrĩria ngaigua mũthĩ ndĩraigua ta gũcokia ngatho. Ũgũcokia ngatho mahinda mothe. Thĩinĩ wa Thessalonians ĩyo twathoma rĩ chapter 5 kamũhari ka 18 nĩrauga give thanks in all things. Mahinda-inĩ mothe cokagia ngatho. Cokagia ngatho nĩ tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Cokagia ngatho mahinda marĩ mothe. Uri na mbeca no tare, kuri andu matare mbeca marwaraga. Nĩ njũĩ mũrata ũmwe wakwa unjiraga, "Hey, sister yangu akikosa pesa anapata mpaka pressure." Ucio ni my friend wanjĩrire ũguo. Aga mbeca ena thĩna mũno. Cokagia ngatho nginya ũtarĩ. Ukĩra Mwathani nĩ ndĩramenya you are the provider. Nĩwe Ngai mũheani wa Jehovah Jireh. I know you will provide at the mountain of the Lord. Mwathani nĩ ũkũheana. Cokagia ngatho mahinda marĩ mothe. Na thĩinĩ wa gũcokia ngatho nĩ ũkuona ũhotani mũnene wa Jehova. Koguo cokagia ngatho in everything mahinda marĩ mothe. Ihinda rĩngĩ rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩrĩa ũkũhoya. Ephesians 1, Ephesians chapter 5 verse 20. Cokagia ngatho in everything when you pray. Hĩndĩ ciothe gũtirĩ mũthenya special wa gũcokia ngatho. Every day is a Thanksgiving day. In your prayers rĩrĩa ũkũhoya. David yaugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Psalms 119 verse 164. Akauga 7 times a day I give thanks to the Lord. Maita mũgwanja mũthenya. Ndiũĩ mahinda macio nĩ kĩroko, nĩ thaa 4, thaa 6, thaa 8, thaa thinacara, thaa 3 ũtukũ gatagatĩ. Every now and then ũgacokia ngatho. Even rĩrĩa ũgũthiĩ na njĩra, even rĩrĩa kũruta mawĩra maku, let it be a lifestyle of thanksgiving. It is a lifestyle. It is not a special event. Si siku special ambayo ni ya kushukuru. Kushukuru ni kila siku katika maombi yetu ya kila siku. Wahoya rũcinĩ cokia ngatho. O rĩngĩ wahoya thaa 6 cokia ngatho. Mahinda marĩa mothe ũhoyaga cokagia ngatho. Tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe.
ni wega gucokeria Ngai ngatho. Cokagia ngatho ni tondu nginya wa andu aria Mwathani arekereirie muturire-ini waku nigetha makuhonokie. Cokagia ngatho ukarora ukona Mwathani wandumeire arata, wandumeire andu muturire-ini wakwa makindeithia, makinyitana guoko guo makingiria. Itari mundu wa kwendeka Mwathani ukindeithia ngiendeka ngigia na wira. Andu aria angi ne okoni mbeca marutire no Mwathani wariirie muratangania agioka akihe wira. Ona nie ndiui ndandikirwo atia, ona nie ndiui ndonire wira na njira iriku. Give thanks to the Lord. Ni tondu wa andu acio Mwathani aigaga muturire-ini waku gugukiria ikiro ndito utangihota gwikiria. Wewe kweli unafikiwa na wakati ambao huwezi ukajisaidia? Pengine ni mimi. Wewe je? Unafikiwa na wakati kama huo ambapo unahitaji watu? Siulize mwingine. Wewe ndio kinyagelero ni mahidora batarado. Wewe si umuulize, mimi nakuangalia. Kuna wakati unafika unahitaji watu zaidi. Kuna wakati unafika ni urenda andu mekurugama nawe, mekuhoya nawe tondu ndungihoya. Riria ukomete gitanda-ini wi murwaru ni urabatara andu. Riria ukwirirwo ni urabatara andu. Riria utaraigwa wina hinya ngoro tondu ni ndindike ni maundu maingi muno, unahitaji watu. David thiini wa Chronicles, nikimalizia na reading thiini wa Chronicles chapter 12, rugano ruru rutetie chapter 11, First Chronicles chapter 11, rutetie haru kauga the mighty men of David, andu a hinya muno aria marugamire na Daudi. Saul arikitie kukua, akoretwo akua, na David ari muthamaki tu in Judah, na ni abataraga conquer the whole of Israel. Koguo kuri andu mashiftire makiuma mwena wa Saul makiruga magioka mwena wa David, na David ni arigagwo uria Israel ekunyitithania Israel ino yothe ate, the two tribes Judah and Israel. Koguo ari na gakundi kanini tukandu. No riria Saul akuire na andu jeshi ya Saul ni etigirite David muno ni tondu ni monete hotani wa Ngai, makiuga asa tutiguthie na mbere kurugama na nyumba ya Saul, tukuruga mwena wa David. Na nigwokire different groups of people aria tutaguthoma othe, but if you have time thiorore thiini wa First Chronicles chapter 11 ona chapter 12 wone ikundi cia andu ahinya aria Ngai atomire thiini wa muturire wa David. David ari ona kajeshi kanini of very weak soldiers, people that were discouraged soldiers, makuite ngoro, matwaranite nake karuga indo-ini riria atengeragio ni Saul. Koguo Saul ni akua, Ngai ni atuma andu muturire-ini wa David. Amwe metagwo the Gibeon and the Gadites aria mokire kurugama na David, but kiugo kia Ngai kiugaga ati mari no thiu wari na ta wa muruthi na mari na hinya. Amwe ao maswingaga the sling kana kigutha with the left and with the right, meaning those people are alert on every side. Mari meiguite ni mahoya mesawa, ni kugoca Mwathani mesawa, utuko na muthenya andu acio me hau from the right from the left kurwa na David. Angi nao David agitumirwo magioka kurwa na David, magiteithia David kuringa Jordan. Riria Jordan yaihurite gutire mundu ungiaringire, gikundi kiu kia Gadites nio maringire Jordan when it was overflowing, when situations in our lives are overflowing. Mathina mahana tari gutumwo hindi o matumitwo gwaku, mwaki wakiona guku ucio ungi ugakana na guku ukarigwo no gucokia ngatho. Ni ugucokia ngatho. Ngai agigutumagira araika, Ngai agigutumagira andu aguguteithia, watu wa kukushika. Ndio sababu siku ya leo hata tukishukuru, I would really like to make that special prayer ya andu aria Jehova Ngai agutumeire we riria maguteithirie hindi wari hatika-ini nene, na no kona ndwaririkanire kumera ni wega. Ona gikombe gia cai ri ndwameteire gwaku kumera ni thengio, ni ndacokia ngatho ni tondu ni mwangiririe hukukumbuka, haukukumbuka. Wengine nao aria marugamire na David metirwo the raiders, the raiding band, kana gikundi kimwe gigioka hari kiari gia family ya Saul, magioka magituika a David, makimwira tukurwa nawe twoka mwena waku. Nio matwikire the raiders, magathie makavora kundu magacokia indo kuri David, magathie kundu kungi maka-attack magacokia indo kuri David, and David was able to stand. Usione kama unasimama kwa sababu ya nguvu zako wewe mwenyewe, hausimami kwa sababu ya nguvu zako, si bidii
yako, ama kuamka kila siku naenda kazini, ama ni masomo mazuri kabisa. Hapana, si cheo ambacho kimetusimamisha. Tuone mkono wa Bwana katika maisha yetu. Tuone nguvu zake katika maisha yetu. Tuone watu ambao Mungu anatutumia ili watuvukishe thĩinĩ wa ikĩro ngũrani mĩtũrĩre-inĩ itũ. Amwe aitũ rĩngĩ mũndũ ndangĩathomire tiga kwaumĩrĩire neighbor akiuga kana gaka nĩ ngũthomithia, gagĩthoma gakĩhĩtũka gagĩthiĩ nginya university. Mwathani arogocwo. And even you have never remembered to say thank you. Hukukumbuka kushukuru hao watu. Uliona tu kama ilikuwa haki yako. Najua wakati wa maandamano tunasimama tunasema haki yetu, kila mtu haki yetu, madaktari haki yetu, nurses haki yetu, walimu haki yetu, hata mama mboga haki yetu. Lakini si mambo yote haki yetu. Zingine it's by the grace of God, and by giving thanks nituhotaga ku connect na grace ya Ngai, tukahota kurugama. When we are thankless, gukorwo thankless ni andu rindia tuonaga tari ithuĩ twahota, ni ithuĩ twahota kuikinya hau tukinyite ta kanitha wa Karatina, ni ithuĩ tuhotete kurugama uguo, ni bidii itu, ni tondu nitukiraga tene, ni tuka kanitha tene, ni twikaga, ni turutaga. Hapana, ni mkono wa Bwana uliwawezesha, ni nguvu za Mungu ziliwasimamisha, ni Mungu aliwapigania vita kali mkasimama. Bwana asifiwe sana. Kuna sababu ya kumwambia Bwana asante. Twina gitumi muthenya wa umuthi. Even as we give our sacrifices, cia gucokia ngatho mbere ya Ngai, twina gitumi kinene gya kwira Mwathani ni ndacokia ngatho na mbere ya maundu mothe ri nie ni nguruta mwiri uyu wakwa na ngoro eno yakwa ari igongona ri muoyo mbere ya Ngai. Romans 12 verse 1 and 2 ndio inasema that offer your lives, ruturutei miri itu iri magongona mari muoyo magwitikirika mbere ya Ngai. This sacrifice is acceptable before God. Hata tukilete vitu vyetu, sisi kwanza tujitoe. Bwana nashukuru na kuja mbele zako kwa shukrani. Ndaruta ngoro eno Mwathani ni tondu ni ndiragucokeria ngatho. Ni uhonoketie, ni unjikite maundu manene. Onokorwo ndire na 1 2 3, bado Bwana na hesabu baraka. Mwathani arogocwo. Ungitua kwirwo wandike, ukwandika tundu tuigana, tajia kuandika. Tatara. Uko na mambo ya kushukuru Mungu? Haleluya. Wakati ulikuwa mgonjwa nani alikuponya? Ni daktari alifanya kazi sana? Hapana. Ni mkono wa Mungu ulikuwa juu yako, angesema uende na uende. Lakini kwa neema ya Bwana akakupatia daktari, akaconnect daktari huyu, akakuangalia vizuri, huyu akakupatia dawa vizuri, ukapona. Bwana asifiwe sana. God makes us whole. Watoto wamesoma sana, ni sisi tulikuwa na pesa sana tukawafunza vizuri? Hapana. It is the grace of God. Gutire na maundu maingi muno mari cukuru. Ni wangapi wanaingia shule na hawamalizi masomo? Si ni wengi. Na wazazi wako na pesa, wamelipa the best schools na hawawezi kumaliza masomo. Kwa hivyo tunajua kwamba si bidii yetu, si kwamba vile watoto tumewapeleka shule nzuri. Hapana, ni Mwathani ututeithagia na agateithia ciana icio kurikia na ikarikia wega. So in thanksgiving kuna mambo mengi yanafanyika. Mengi hatuwezi tukayahesabu, ni mengi sana. Hatujayataja yote na hatuwezi tukayamaliza siku ya leo. Lakini as we continue reading the word of God, tutaona kwamba kuna sababu kubwa ya kushukuru. Hana acokia ngatho ni kana kamwe. No ni acokire kuheo ciana ingĩ. Unajua alipewa watoto wengine. Yes? Naye mtumia wa Isaac, the wife of Jacob, aga gucokia ngatho Rachel. What happened? Alikufa akipata second born wake ambaye alikuwa karibu kukufa. Mwanali hakuhego kwa Ngai yake honokia mwana, no nyina ni akuire. She was not grateful. Niko negenaga. She was not grateful. Huyo mtoto akasurvive, lakini mama alienda. Aciari tucokagie ngatho ni ciana. Uria ihana cokagia ngatho. Ire na miuguo cokia ngatho tondu tuyo gucicenjia ni Jehova kumahutia. Thĩinĩ wa gucokia ngatho kuri o mwana ugucenjia, kuri o mwana ukuhonokio ni Jesu. Aciari tucokagie ngatho ni ciana citu. Let us see them as a blessing. Kwa hivyo nataka wakati huu hesabu mambo mazuri ambayo Mungu amekufanyia. Watara maundu macio mothe, watara andu aria Ngai aigite strategically in your life, ili wakuvukishe, ili wakusaidie kupigana vita, ili wakuwezeshe kufika pande ile nyingine. Mungu anatumia binadamu kama wewe.
cokia ngatho ni undu wao. Ukihariria gwikira kirio gwikira thiini wa bahasha yaku, nataka tu uhesabu. Kweli mali yote haiwezi katosha, gutire indo cingeigana gucokia ngatho, but ngoro yaku ri ta ni ambe gathe Jehova ni tondu wa mawiko make. David acokirie ngatho ni tondu wa situation ile yari muturire-ini wake, akigoca Mwathani. Ndendo haririe ngoro yaku no horo wa gucokia ngatho. Thondeka bahasha yaku nginya ihinda riri, kwa sababu tutaomba na tutashukuru Mungu, na kile ambacho tutaweka kwa bahasha zetu is only a symbol, no kionereria, no sacrifice nini, no kindu kinini tu kia indo iria Mwathani aturathimite na it's only a small portion. Lakini zaidi ya hiyo bahasha, moyo wako na wangu ukue wa kukubalika mbele za Bwana, kwamba hii mioyo yetu Bwana tunashukuru kwa sababu ya vile umetufanyia. Hebu tayarisha bahasha yako, kwa sababu nataka tuchukue dakika moja ama mbili tuombe ili tushukuru Mungu from the depth of our heart, katika jina la Yesu. Negora maweko maku nyanerere juge uri mwega, utire gayo getawe ukumagyo igoro na wedo waku ne umakitie ukageria koro ya na nikyo negokoinera. Turugame. Digatiga kugore mwega, digatiga kugore gai, maya mothe otekeire baba, digaliga nderona. Ni digatiga kugore mwega, digatiga kugore gai, maya mothe otekeire baba, digaliga nderona le. Udutete akora yama, ukajoya igoro ria mathina, na ihukanio ciothe cia thi, ukiuga atia ndi mbere yaku, amukira ngatho ciakwa, tigane wendo na tha ciaku, nĩndio wĩgĩtũraga enanie. Digatiga kuga ũrĩ mwega, digatiga kuga ũrĩ Ngai, nĩguo marĩa mothe ũtĩkĩire baba, digariganĩrwo enanie. Digatiga kuga. Mwambie Bwana asante kwa neema yako. Asante Yesu, nashukuru kwa neema yako Bwana. Marĩa mothe ũtĩkĩire baba, digariganĩrwo narĩ. Gũtirĩ mũndũ wacitũ mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩkira auge ndekeirwo ũndũ nĩ Mwathani. Hakuna hata mmoja. Ona gũtirĩ ona ũmwe wĩna kĩhoto gĩa kuga atĩ ndũngĩcokia ngatho. Ngoro yaku nĩyo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa Mwathani abatarĩtio nĩyo gũcokia ngatho, nĩ tondũ wa mĩhũmũ ya muoyo, nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ na mawĩko ma Ngai. Koguo ndirehoya ati tuoe dakika imwe ya gucokia ngatho, na wewe ambao uko na bahasha yako, kuja hapa na hiyo bahasha tushukuru pamoja, alafu utoe sadaka yako ya shukrani mbele za Bwana. Kwa hivyo naomba kama uko na bahasha yako na unashukuru siku ya leo, uka tusokie ngatho hamwe. Kuja hapa, mimi nimetokea hapa, njoo hapa tushukuru pamoja. Digatiga kuga ũrĩ mwega, uka digatiga kuga ũrĩ Ngai. Tutoke hapa mbele. Marĩa mothe ũtĩkĩire baba, digariganĩrwo enanie. Digatiga ũrĩ mwega, digatiga kuga ũrĩ enie. Marĩa mothe digatiga kuga ũrĩ mwega. Mwambie Bwana asante. Hallelujah. In the name of Jesus. Mwathani tumũra kanua gaku we ũkĩte haha mbere.
Mwambie Bwana ni asante kwa matendo yako Bwana, na shukuru kwa watu ambao uliweka katika maisha yangu Bwana, nasema asante. Kwa baraka za uhai Bwana, nasema asante. Nikiogana ni na maundu maria Mwathani agwikire, not anything that is in that envelope igana na mawiko ma Jehova. No Mwathani twakuhoya muthenya wa umuthi, kirogo giki kia umuthi, uguo ngoro citu turehete ha kigongona-ini, twahoya cietekereke mbere-ini yaku Mwathani. Igongona riri Jehova twahoya ritekereke mbere-ini yaku, o tore wetekirire igongona ria Abeli Mwathani, ni tondu ngoro yake ni etekerekanite hariwe Mwathani, one ni aumiranitie nawe Ngai. Rucini rwa umuthi twahoya kumukania ngoro ici thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, turekere undu wothe Mwathani uria ungigiria Jehova Ngai igongona riri ritu ritekereke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Niturakugoca Mwathani tukiuga ni wega ni undu wa situations iria turagerera Mwathani, amwe ni aria mari thiini wa njera ngurani, njera cia mathire na njera cia mathina maingi micini. No Mwathani muthenya wa umuthi tukiruta igongona riri ria gucokia ngatho, let every prison door be opened in the name of Jesus Christ. Reke mirango ya njera hinguke, njera citu ituangike riu thiini wa ritwa ria Jesu. Njera cia mirimo, njera cia kwaga, njera cia kumenwo irovunjika riu, irohinguka thiini wa ritwa ria Jesu. Ni undu wa ngatho ici turakurutira muthenya wa umuthi. Oh God, we pray in the name of Jesus. Ngatho ici Mwathani cietekereke maitho-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ikorwo mutarariko mwega Ngai mbere-ini yaku muthamaki mwega. I pray, dear Lord of glory, for an increase in the name of Jesus Christ. Nitugucokia ngatho ni maundu mega na marito Mwathani maria mari miturire-ini itu ihinda-ini ta riri, ni tondu wa situations ndito iria ingikorwo miturire-ini itu Mwathani. Let this sacrifice open doors in the name of Jesus Christ. Let this sacrifice open the gates of righteousness thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. The righteous will walk into it in the name of the Lord, and they will praise your name, O God Almighty. Nitwagucokeria ngatho Mwathani ni tondu wa honokanio waku muthamaki. Twahoya honokanio wa ciana citu, ciana kana iretu Mwathani, ciana iria nini thiini wa ritwa ria Jesu, kuhitukira igongona riri ria gucokia ngatho Mwathani. Reke honokanio waku Mwathani ukinyirire family citu thiini wa ritwa ria Jesu, ukinyirire ciana citu athuri na atumia thiini wa ritwa ria Jesu. Let there be divine restoration, dear Lord. Indo iria ciorete Mwathani, hathara iria tucemanitie nacio miturire-ini, Lord, we pray for restoration. In the name of Jesus, I speak restoration in the name of Jesus. In the name of Jesus Christ, I pray, King of glory, restore your people in the name of Jesus. Restore joy in the families in the name of Jesus. Restore healing in the name of Jesus. Restore wholesomeness in the name of the Lord. Restore peace in the name of Jesus. Restore in the name of Jesus Christ, dear Lord. Oh God Almighty, we thank you. We worship you in the name of Jesus. Ona tukiruta sacrifices citu muthenya wa umuthi Mwathani, reke cietekereke o ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We know that you are supplying to our needs according to your riches in glory, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante, maana wewe ni mwaminifu na ni mwema sana katika maisha yetu. Tuna kila sababu ya kukuambia ni asante. Asante Yesu. Even as we bring these offerings, twahoya Mwathani Ngai, ona ithuĩ ngoro citu cietekereke hariwe thiini wa ritwa ria Jesu nitwacokia ngatho. Amen. May the Lord bless you even as you make your offerings there in the name of Jesus. Ashas tusaidie, weke bahasha yako ya kushukuru na Mungu atubariki zaidi. You have